muciari hingo ciothe kwira mwana ndakana muciare ni urimu tondu mwana ucio athie agikania mwana wake wa mbere atuaga ithe wa keri agatua nyina na riu tondu nyina neuga ndakana tuori kwi maundu meri mekikaga nyina tuo aciarwo tondu kana gakaire tukambere ka muthuri na mutumia ri kagirwo no gutuo nyina ona mungi kaheritwa ringiririku kagirwo no gutuo nyina na wikikaga atia gete yakora etagwo Wambui gete Wanjiru no Wambui na maundu maria moru makoraga mwana ucio ri no makumukora so ni ndirera aciari wimenyerei mukigweta ciugo imwe niki mucioririkana na ningwenda andu aria maratuthikiriria muigue kiugo ni kiri hinya, words have power. And number 2 kiugo kirutitwo kanua gitikuaga ni gituraga. Words never die. Shesheni hakuhe nawe.